matikoretwo makiiguika. Sisi kama uguzi hatupendi kuenda kugoma, lakini mwajiri tumeona akiwa na madhara kubwa sana kwa sababu ameweza kufanya kitu inaitwa divide and rule. Anatimiza masharti ya wengine na waguzi anawacha nje. Leo mamenyithetie thirikari na muingi uria wihokaga kwamukira motungata thibitari-ini ciothe cia muingi cia Laikipia ati nimehariirie kuiga mirothi mataiguike gugikinya Jumatatu. Ithuĩ ta nurses cia Laikipia gwikinya Sunday utuku muruti wothe urutaga wira na thirikari ya county ari gikiro kia nurse gutigokorwo turi wira effective midnight on Sunday. Comrades power kuma kuria Moi Dodo uikoroka kuthie nginya igwa miti kundu gwothe kwina thibitari cia thirikari cirugamirio ni ruhonge rwa county ya Laikipia. Nurses will be on strike. Githui wa Wairimu, Laikipia. Nĩ ngatho Githui wa Wairimu. Na atongoria ikĩro ngũrani gũkũ Nairobi nĩ makumithĩtie itacũkia rĩa thirikari rĩa kũmomora cikaro cia andũ arĩa marerĩkana makĩte gũkuhĩ na njũĩ. Maroiga nĩ kĩeha kuona thirikari nĩ ĩthiĩte mũgarũ na ciĩranĩro ciĩranĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, akiuga rungu rwa wathani wake gũtirĩ andũ makahamũrithio matarĩ na gwa kwerekera. Wainaina wa Kamũkwa na ũhoro ũyũ. Na watu wasifikirie hii ni kama awali ambapo serikali ilikuwa inaanza alafu inapata uoga inarudi nyuma. Hatutarudi nyuma, tutafanya hadi tutimize. Unajua wananchi kwa muda mrefu tumekuwa tunasema haki yetu, pia tuseme wajibu wetu. Rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ihanĩte nginyagia mũico wa mweri ũyũ mbere ya kwanjia kũmomora mĩako ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi. Ona kana kĩhumo kĩa rũĩ rũrũ, atongoria athure kaunti-inĩ ya Nairobi hamwe na ahũranĩri a itĩ ngũrani mathiĩte na mbere kũmenereria mũmori ũyũ, makiuga ahũri biacara maratigwo matarĩ na wĩki. James Gakuya na Benjamin Gathiro ni ambunge ya Embakasi ya Rũgongo na ya gatagatĩ-inĩ. Watu wamererwa tunawapika waende wapi? Soko inaitwa ya Tsunami imepewa notice iondoke. Na market wamepewa notice. Watu wanaitwa Gikomba wamepewa notice. Ukiwapigia nyundo kila siku biashara dogo dogo, huyo mama atalipa nyumba tena na nini? Atasomesha na nini? Na hakuna option unawapea. Wana Nairobi wakati unawabomorea biashara zao, hakuna mashamba wanaenda kuvuna ile kitu watapea watoto jioni. Tafadhali hii ubomoaji yenye unafanya Nairobi wachana nayo. Uge wao kinyitwo mbaru ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua, na uria ugite utongoria wa mũng'ethanĩro ndugetikira umomori ta uyu kuhanika guku Nairobi ono mathaine ma utuko. Hapa Nairobi serikali ya DCP haitakubali mtu yeyote abomolewe nyumba yake ama makao bila kupangiwa. Ataenda wapi? No evictions or demolitions ever will happen in this country at night. Kama lazima wananchi wasonge, watafutiwe pahali ya kwenda na wasongeshwe mchana, hapana usiku. Ado ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Riboti iyo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5. Ũyũ nĩ mũciĩ wotu ginotana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo. Tũkoria atĩrĩrĩ, tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ, mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ, na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere, mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu, nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina
makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe.